across East Africa. Bishop wenu ndiye alishinda category ya Faith Based Philanthropist of the Year 2024. Na niye gemweta Ngai uria onaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ngoiga hau. Yeni. Kemuri go hole hau. Praise the name of the Lord. Hiyo ni kusema wale wa mama wetu na baba wazee wako hapa ni philanthropist ni kugata todo. Philanthropist ni mundu wepia. Neki. Wale wamesoma areas. Who is a philanthropist? Yeah? Goroeria iheanaga. Goroeria iguanagira tha. O newe ocio. Oh. Ona ndiathire kugira kiheo kiu to ndare cuguri. Gituma ndungu. No ni ria ndorireirie. Ngigwa gitire kabasa. Ira ndungu wegira ni reke ngathukume handu. Ndungu ni akengereire na mimi nashukuru. Our matron alipewa ya CEO of the year, tumpigie makofi. Na hiyo ingine ya duka yao tuwapigie makofi tena. Nani mwingine wa hii kanisa alishinda? Murage yeni. Pia Murage rasidi liko. Ate dancer we kila. Munzigira Murage oguo. Pia Murage ni wa kanisa hili na yeye pia alishinda, tumpigie makofi mazuri. Amen. Na niodo woho tani ucio tukauga niodo wa Ngai uria wonaga. Praise the name of the Lord. Shosho wangu wa TikTok, si mnamkumbuka ule wa Gatundu? Ameaga dunia. Alikuwa anaabudu kanisa la AIPCA Gatundu Cathedral. Mnajua tu nimehudumu sana kwa hilo kanisa. Na shosho wa TikTok aliwezwa na mwili. Na Miriam akaniambia mazishi ni Thursday. Miriam mweko. Mazishi na ninaelewa I think ni Thursday. So kama mtapenda wale tulitoka Gatundu tukasindikisha shosho wa TikTok, mimi nitaenda on Thursday. Alafu Friday huyu amesahau. Si hao pastor wanakuja, ni sisi tunaenda Kisumu. No anyita. Nikio kuona ukiuga wena itangatho ringi no ndura. Ni sisi tutaenda. Si ndio Jeff? Umebook ndege? Wonderful. Leo nitulioka gugu kuinirwo. Ni wala nono, ni wala nono. Ni wala nono. Ni wala nono. Eni magiuko guo tondu andu marehaga headquarter kiria marimaga. Leo ni murikoraga thamaki the Lord store. Amen. Mungu ametusaidia. Tuko na makanisa zaidi ya 8. Amen. Na tunaenda kuwapokea waje tuabudu. Compassion is the way. Praise the name of the Lord. Compassion is the way. Amen. Na ndio nianze kuhubiri. Ninaelewa leo tulikuwa tupatiane trolleys, lakini Ndungu ananiambia haziko tayari. Na sio kwamba haziko tayari, mwenye huunda ameenda kuzurura kwa Mombasa. David agecira tutionaga TikTok ne twiko ndamonira githambira kinywa madafu nikio trolleys tarari kaguku athiete bururu no wega ke mundu akenagire maica no ki yani wekenagira muturire wathukuma kanyamu urona wathi gucera ni ugutigia ri thio gacere. Bwana Yesu asifiwe sana. Thio gacere tia guikaraga ha ati muturire waku nduri undu ungi ugathomo ginya waku aturigagwo katari athie kundu tondu igwaga mutigaire. Ni aciarirwo Kanyanyaini mwaka wa 1930 agitwarwo ni nyina na ithe thukuru wa Kanyanyaini primary kuria athomire ginya kirathi gia 4 na niacokire akiingira Kanyanyaini high. Ukarigwo ginya ndarathie tu acia cukuru.
kuhika ni macemani na mwendwa wake kanitha-ini wa JCM Kanyenya-ini ndwari ni arwarire na akiguthukio thibitari wa Kanyenya-ini neko mweri 3 niguo ahurukire thibitari-ini wa Kanyenya-ini agathikwo mugunda-ini wa mama we Kanyenya-ini ukarigwa eke history-ini hagiage na handu waneka atia wano imagara na tokinyoko gikeno ti mbeca nyingi gikeno ne itua kugitira gikeno ne itua kenagai niguo mwathani oigire na agicokera ringi kenagai na tokinyoko na mbia nyingi ati nigetha ugakene ni twindumite mucii wi mbia no gikeno ti gia family ni giaku. You can define your happiness according to how you get things. Tokinyo thie Mombasa tondu ri ungi ni athie no uthie Karia-ini Ruiru heta gwatana ni kuona ni aratindire na family yake no wana mahinya matiganaine DVMI ni Mombasa ri nake nene arari mai-ini Ruiru no andu acio othe meke-ini uri agikuo ne boti Mombasa ri nake arakuo ne boti ku tofauti ni thabari. Unajua sometimes happiness is mindset. Tiji karage na asirika atuku ona inywe thiaga i Mombasa mugekira manyathanga muona ku ti kuhonoka ti gukiga ati nduri undu ungi uwi tigo u kungigia muyuro kwanyu na nduri wathie iria-ini ugethambira atia kana githigithia ta kiria kiragite angi ni marakeiguire angi marandika ni maiguite no matiguite nie ndingehena ni andia iguire oko no iguire githigithia andu akuhonoka makiumira gaida ngina ni andu ari athingu. Praise the name of the Lord. Are we together? Andu ni magakene turerirwo ni mzima maisha maya gutire mangi matu-ini gutire boti matu-ini gutire Mombasa riu aga gucera na kuria tugatinda rwimbo ri kuria ni njiguaga no rwimbo kindu hihi tukagia kuria no mathagu na kuria gutire irio nyingi ni wigua mandiko makiuga ni bururi wa iria ugo matu-ini ni kuri ng'ombe iria rikaumaga basi matu-ini already matu-ini kwina ng'ombe na njuki tondu riri iria na uki na tire ritigagikamwo muraikari. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako umagara mundu utathiaga oiga no nyina uwi uruga na ndukamake kana andu nimekuga no wathi kuhuthira mbia ciaku uru thio huthire muratho komete nao riria wariaga thina ni makuragia kihumo gia thina riu ugite mbia marakuria kihumo kia mbia giake riria watarukiirwo ni makuragia kihumo gia matangari riu wina thuti niguo marenda kumenya yumite ku tathie mwana witu kene yethe mundu muini wa rwimbo araugire ni endi aciarirwo thingira wa iregi ni njui mururumo wa mathina kigwa ngakoma ndahitiria undathie sapa China unginjeterera atia kuria ndoimire ni ngayukinya nagiria mai okorwo ni akinyanirie mahinda maku guthie gucera enda ukatembe. Praise the name of the Lord. Eni ti ati wauma haha oe haha na kona haha ndayaku ndire kindu kingi tiga nyama choma tondu turaka makis no na kungiti kugura ni kuingira kabucire gaka ugetua ni gucagura ukaonjithio ugathi kabucire kara kangi ukaonjithio ugathi kau kangi wakinya bucire ya muico kagura mayo kaino urocemeria na Ngai uria wonaga. Praise the name of the Lord. Siku ya leo najua
Kuna kitu Elias ameleta, mnaweza leta nipeane saa hii. Leta tu hapa. Nikipeana nihubiri. Nikihubiri tutoke twende watu wakajibambe. Are we together? Eni. Erosio kitu kana rakale. Wanyona ngiria kindu. Kiria itari yaga. Ndiria ndari na thina. Amen. Ni wangapi leo huona Mungu katika maisha yao? Ni wangapi tu leo? Hata ukifungua tu gatiro gaku ona gatari na indo nyingi. Nini njue ni ukahingura gogo warora ukona hena kamutu gatari kahutie. Ma ukera mwathani mane wega. Nini ndirikana hiri ndararĩire Wangige. Tũikaraga na kũ na Njoroge James. Na Njoroge ona ndwari mitugo tondu riri. Twararagira ate utahikanĩtie. Bacharana ni irararĩra ũrĩa cia thĩna ũcio wahanaga atĩa. Ngai nĩ ekaga andũ wega mũno. Ndarorire nyũmba ngetha kĩndũ ingĩrĩa na ndirĩ na mbia mũhuko. Ngĩrĩa cukari. Praise the name of the Lord. Andũ amwe ũngĩmona gũkũ mangĩkwĩra tũrũgano twao, no kũgoca ũngĩgoca Ngai nĩ ũndũ wao. Watu wengine ukipewa hadithi zao hapa utashukuru Mungu. Umuthi uyu nyona tigwo ndari ni ndaiguĩrĩirwo thangĩkombithio wega mũingĩ ngũtũra ndĩhaga kĩrĩa ndatũire ndĩriragĩria mũnyũmbi agĩkĩre hakuhĩ akĩnyona kĩndeng'andeng'eria harĩa igĩte kĩrathimo gĩakwa. Praise the name of the Lord. Arĩa mũrerirĩria Ngai amũteng'ateng'erie, hũthĩrai testimony cia andũ arĩa angĩ muone ũrĩa Ngai amekĩire na inyuĩ mwĩrirĩrie gũteng'ateng'erio. Jehova ũcio wonaga aromũteng'ateng'eria. Harĩa kĩrathimo kĩa mũndũ kĩrĩ nĩ ahiũhio. Gathibindi noko kena thĩna. Mũndũ nĩ eke atĩa? Nĩ ahiũhio. Praise the name of the Lord. Najua. Amen. Mimi nikisema ni compassion ni kusema na, are we together? Ni kusema na kufanya nini? Na kutenda. When you speak about compassion